nĩ ndamũgeithia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega. Nĩ mũthenya ũngĩ Mwathani atũhe nĩgetha tũke tũcemanie na makĩria tũcemanie nake. Tũcemanĩtie ithuĩ twĩ ta ariũ na ithe witũ, no makĩria ya mothe nĩ gũcemania na Jesũ. Bwana asifiwe. Nĩ ndakena nĩ kũmuona inyuothe na kuona nginya mũmenyerere na mũgitĩire na mũigĩte wega, nĩ tondũ gũikara ũguo tũikarĩte ti tondũ wa ũrĩa tũĩ gũthiĩ kana ũrĩa tũĩ gũikara, no nĩ Mwathani ũtũigaga, nĩwe mũigi witũ. Mwathani rogocwo, na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa rĩera rĩega, atĩ no tũhote kuuma nja tũtarĩ na makuo maingĩ, tũtegwĩtigĩra ũrugarĩ mũingĩ, tũtegwĩtigĩra kũgitwo nĩ andũ arĩa angĩ, tũtegwĩtigĩra gũikĩrio bomu kana kũrathwo. Nĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũgocera Ngai. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe environment kana rĩera rĩega rĩa gũcemania na mahinda maya. Ona arĩa matũthikĩrĩria mũtambo-inĩ ndĩmwĩre karibu sana, Ngai amũrathime na mwĩke wega, nĩ tondũ kwĩna mĩtambo mĩingĩ mũno mũngĩthiĩ mũthikĩrĩrie, no Ngai ndathire amwĩkĩra burden kana mũrigo wa gũtũthikĩrĩria. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ ihoya ritũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo twĩ hamwe tũkĩigua atĩ Ngai nĩ ekũhingũra matũ maitũ ma mũndũ ũcio wa na thĩinĩ. Mwathani rogocwo, nĩgetha tũigue maũndũ marĩa Mwathani arenda tũigue na tũmenye, tondũ Mwathani ona matukũ ma tene gũtirĩ hĩndĩ athiaga akarĩ handũ ake hamwe tu amerorere. Haleluya. Amarehaga hamwe nĩ tondũ ena ũndũ arenda kũmera, na nĩ ihoya rĩakwa atĩ ũmũthĩ he ũndũ ũngĩ arenda gũtwĩra, na ũrĩa gũtwĩra nĩ ihoya rĩakwa atĩ nĩ tũgũthikĩrĩria na nĩ tũgwĩka ũndũ ũcio. Mwathani rogocwo, rekei tũhoe coka twĩna rwĩmbo rũmwe na nĩgũcoka njĩte mwarĩ wa ithe witũ ndagĩtarĩ Mercy oke athiĩ na mbere na gũtũinĩria nyĩmbo igĩrĩ na kana ithatũ, na tũima hau nĩtũcoka tũthiĩ kũrĩa ũrĩa Mwathani egũtũteithia. Rekei tũhoe Ngai. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa tha nyingĩ na mũtugi, nĩ wega wa mũthingu nĩ tondũ wa gũtũria na gũtũmenyerera, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkirĩra mehia, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtua ciana ciaku, nĩ wega nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku wa magegania ũrĩa ũkoragwo tũrĩ igũrũ ritũ, mĩciĩ-inĩ itũ, ona bũrũri ũyũ Mwathani ũtũhete, ona gatagatĩ-inĩ na ithe witũ Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩtwĩoneire wega waku Ngai, ona twĩ bũrũri ũyũ Mwathani watũrehire. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũngĩ ona handũ tũngĩgomana, nĩgetha tũke tũgomane ona tũigue ndeto ciaku na tũciarie. Ĩtĩkĩra gũtũhe wega na roho waku Ngai, atũteithie na atũtongorie. Mwathani thiĩ na mbere na gũtũkirĩra mehia ona gũtũthamia na thakame ya Jesũ, nĩgetha mahinda ma mothe tũgũkorwo twĩka maũndũ marĩa tũgũkorwo twĩka mahinda maya Ngai, tũgĩkorwo twĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ona magongona maitũ mangĩtĩkĩrĩka nĩwe. Ĩtĩkĩra Mwathani mwega kũririkana o ũmwe witũ Mwathani wĩna ibataro, ona angĩ Mwathani matarĩ haha Ngai na me mĩciĩ na matingĩhota kuma itanda-inĩ, na angĩ matingĩhota kuma mĩciĩ yao, ũngĩririkana ndungata icio ciothe Ngai, nĩ tondũ ũtũĩ ithuothe ona mũndũ na ibataro rĩake Ngai. Tũkamahoya Mwathani atĩ gũkorwo ho gwaku Mwathani kũharũrũke o harĩa mũndũ arĩ, na ũcemanie na mabataro ma o mũndũ ũmwe Ngai, makĩria arĩa maragũkaĩra na arĩa makwenda mana ti therũ. Mahinda maya tũranjirie gĩthomo Ngai, tũhe roho na wega waku Ngai, nĩgetha tũtongorie ona Mwathani maũndũ mamwe tũkwaria magĩkorwo magĩrĩire maitho-inĩ maku, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twanacokia ngatho. Amen. Nĩ tũkũina rwĩmbo rũrũ rugaga kaĩ Jesũ nĩ mwega atwendetie ũũ. Mwathani rogocwo, kaĩ Jesũ nĩ atwendetie ũũ. Nĩ andũ tũracemania na andũ maroka gũtwĩra nĩ atĩ nĩ matwendete, no ti ithuĩ mendete. Kĩrĩa mendete nĩ kĩrĩa twĩna kĩo. Namba 154 Soso wa Ngai 154 atĩ he mũndũ ũkwendete no ti wendete, nĩ kĩrĩa gĩkĩ wĩna kĩo. Okorwo wĩ mwanake nĩ tondũ wĩna kĩrũgamo kĩega na wĩna wĩra mwega, ũkaigua andũ aingĩ makĩigua nĩ magwĩkĩte atĩa, nĩ makwendete. Okorwo wĩna gakari nĩgetha ũmahe raidi. Mwathani rogocwo, no Jesũ atwendete o ũguo tũhũ tũtarĩ na kĩndũ tũngĩmũcokeria, tondũ ona kĩrĩa twĩna kĩo in the first place no watũheire. Tũrũgame na igũrũ na twĩne rwĩmbo rũu. Kaĩ Jesũ nĩ mwega atwendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnire, akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe, na nĩendaga mũno tuonerwo mehia, o
Thank you. Karibu sana Dr. Hakim nigetha tutwike kugira gicio kiki twina nyimbo igiri igacoka tuthie bangi. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Nituko goca Mwathani. Gutire Ngai ũngĩ tawe, gutire ũngĩ tawe, gutire Ngai ũngĩ tawe, gutire Ngai ũngĩ tawe, gutire Ngai ũngĩ tawe, gutire ũngĩ tawe, gutire Ngai ũngĩ tawe, gutire Ngai ũngĩ tawe, gutire Ngai ũngĩ tawe, gutire ũngĩ tawe, gutire Ngai ũngĩ tawe, gutire Ngai ũngĩ tawe, gutire wendo ta ũcio waku, gutire ta ũcio waku, gutire wendo ta ũcio waku, gutire wendo ta ũcio waku, gutire hinya ta ũcio waku, gutire ta ũcio waku, gutire hinya ta ũcio waku, gutire hinya ta ũcio waku, gutire wega ta ũcio waku, gutire ta ũcio waku, gutire wega ta ũcio waku, gutire wega ta ũcio waku, kwĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ, kwĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ, kwĩna
Jesu Kuinotoria Otoria monene Dakameine ya Jesu Kuinotoria Otoria monene Dakameine ya Jesu Kuina hinya monene Dakameine ya Jesu Kuina hinya monene Dakameine ya Jesu Kuina otoria monene Dakameine ya Jesu Kuinotoria otoria monene Dakameine ya Jesu Kuihotani monene Dakameine ya Jesu Kuinotoria otoria monene Dakameine ya Jesu Kuina kwaharia kunene Dakameine ya Jesu Kuina kwaharia kunene Dakameine ya Jesu. Hallelujah. Rakaseterebosa. Makarabasoke tere mazandere bosa Jehovah rekasatarabazendere bosa rararabasika makasetere bosa rarararabasekendere basata rukarararaboke sendere bosa rarararabasuka makarere bosa tararararabazenda makasianda masike tererere boka rekese tararararabazete tererere bosa rababasuka tererere bazanda makarerere basuke tererere bazanda o ramama suka rarararabazanda Jehovah zatororororo masika Jehovah rimama mazeka Jehovah rekesetererere bosa Jehovah ramama mazika rerere bosa renderere basika rararara bosa Makarendere boka rararara bazanda newega gai newega fafa newega nitondo wewega imohotani newega rebo sarika butari na masuka riande keseterere bosa rikandere bosa ribaba basuka tiare boka rimama masikerere boka Karinda rararara basike tererere boka oh newega gai newega fafa makara masuka tererere bosa makasetere basika rabazanda twasema
asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wetu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Ni wega Baba, ni wega Ngai, turauga ni wega Jehova, utwirite tugage ni wega mahinda-ini mothe. Makarabasoterebosa, gutiramakania haria turi uritu uria turi, utwirite mahinda-ini mothe tugacokagia ngatho. Nao ni turenda gugucokeria ngatho Baba, ni tondu wa gutukiria rucini rwa umuthi Jehova. Kuri makomire na matinokira Jehova, Mwathani gukoma na gukira ni guoko gwaku Jehova. Kuhota kwiruta uriri Jehova na gwikira nguo ni guoko gwaku Baba. Mwathani wakwa gukorwo na meciria mararuta wira ni guoko gwaku Jehova. Gukorwo na maguru marathie ni hinya waku Baba. Gukorwo na mwiri Jehova urahota gwikua ni hinya waku Baba. Koguo na korwo no wage gwika undu ungi Jehova, gukorwo Baba ati twi haha twirugamitie na maguru maitu Jehova, ucio ni uhotani mutheri Jehova Baba, ni uhotani waku Jehova Ngai wa muoyo, ni undu wa wega waku Baba. Koguo tuteithie Jehova makarabaseta, mahinda-ini mothe tugacokagia ngatho Baba, mahinda-ini mothe tukaugaga ni wega Jehova. Twehererie kunuguneka Baba, twehererie gwicokia na kuona mathina maitu. Ui Jehova, tukonaga wega waku Jehova, tukonaga kirathimo giaku Ngai wa muoyo, twerora tukonaga hinya waku Baba, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ni wega ni tondu wa muthuri na mutumia urehete Jehova, ni wega ni tondu wa aria marahatuthikiriria Ngai wa muoyo. Twahoya utwaririe Jehova, hingura matu maitu ma kiroho Ngai wa muoyo, nigetha tutuike a gukuigua Jehova. Na ithuĩ twaigua kiugo kiu Baba ri, tutikahane na mundu werora gicicio-ini na akiuma hau ni ariganĩirwo uria hana Ngai wa muoyo. Reke kiugo kiu kiruta wira thiini witu Baba, gitugarure nigetha tume haria turi tuhaice hangi Jehova, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ni wega ni tondu wa muhunjia ekurugama haha, ona uria uratutongoria murathime Jehova, nigetha turathimwo Mwathani mahinda maya ma muthenya wa umuthi Ngai wa muoyo. Ni wega Baba, ni wega Ngai, ni twacokia ngatho, ni tuga ni wega. O thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you muno. Ngia murathime mwike wega ni tondu wa gwatukiria hau. Mahinda maya nĩ ngurio wangatia ĩkorwo nĩ ũratuthikĩrĩria, no tugeithie, no tunyite ũgeni na charity wa gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩa mĩaraho. Ĩkorwo wangatia wĩ hakuhĩ, karibu sana, nĩgetha ũnyite andũ ũgeni. Mwathani arogocwo. Nĩndamũgeithia, nĩndĩramũigua, na nĩndakena nĩ tondũ wa kũmũigua na gũkorwo ho. Ndamugeithia muno atĩ nĩ ndamugeithia, arĩa mekuo ndamugeithia, ona arĩa megũciara ndamugeithia. Na rĩu ndĩmwĩre atĩ ndĩna Jesũ, ũguo kiugo kĩauga atĩ tũcokagie ngatho. Icio nĩ ciagĩrĩire mũno, nĩ tondũ Ngai augĩte atĩ tũmwendage na ngoro citũ ciothe na muoyo ona hinya, na tũtikanage na Ngai ũngĩ tiga we. Tondũ kithero nĩ ũtũrũgamĩtie, nĩ ũtwaraga toguo mũtongoria auga.
atĩ ona korwo twathiĩ tu ona magũrũ na mũndũ akahota kuma harĩa arĩ akahota gũkua mwĩrĩ ũcio wake ũgekua mũndũ kuga thengio nĩ kwagĩrĩire. Ndĩna Jesũ nĩ mwathani ũiki ng'ima na nĩ atongoretie ngoro yakwa, ndĩna muoyo na ndĩna ũhoro ũcio wa ũhonokio na kĩrĩgĩrĩro kĩu gĩa tene na tene. Ndĩragoca Ngai. Nĩ ngũina rwĩmbo nĩtũcemanĩtie ibungo ciano. Nĩtũcemanĩtie gũkũ nyũmba yaku, ugamane na ithuĩ, Mwathani Ngai witũ. Tũtonyete rĩngĩ mbere yaku, itũigue na tũnyite ndeto ciaku njega. Tũtiagĩrĩirwo tũkũinamĩrĩre, nĩtũconoka mũno, nĩwe Ngai mũnene. Ithe witũ mwega, ũtũiguĩre tha, tũrathime ithuothe, nĩtwagũthaithia. Karibuni kiugo-inĩ kĩa Ngai, karibuni gĩthomo kĩa hwaĩ-inĩ, karibuni na tũigue tũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani, ona tũherete mehia maitũ na tũrĩ na kwĩnyihia. Ngai agocwo. Nĩ ndamwĩra karibu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na ciugo-inĩ ciake. Ithuĩ tũrĩ kũu, arĩa tũrĩ mũciĩ na mũndũ wothe harĩa arĩ. Karibuni katika jina la Bwana. Amen. Amen. Thank you so much. Kũrathime na wikega wa gatia. Nĩ twacigo njega na nĩ wa rwĩmbo mahinda maya, na nĩ ngũria mũndũ wĩna rwĩmbo kana ũira rĩu no oke kana inĩrĩo harĩa arĩ, onacio matũthikĩrĩria mwĩ mũtambo-inĩ no mũhũre thimũ na no tũmwĩkĩre nĩgetha mũiguĩke. Koguo mwĩ karibu sana. Nyina mũmbite na taina rwĩmbo kana ũndũ ũngĩ tiga rwĩmbo. Thank you. Amen. Nĩngwenda kũruta hanini tuge atĩ last Sunday nĩndathire New Jersey kũruta o maitha. Nĩũrĩ nĩ mũirĩtu wa maitha arĩ njera, na gũtuĩka nĩekuma mũthenya ũcio na tũgĩthiĩ tene o ũrĩa twerĩtwo, na tũgĩkinya kũu thaa ithatũ, no nĩtwaikarire mũno mũno o tũkĩragwo atĩ nĩaroima, no nĩacokire akĩrutwo kũrĩa aikaraga akĩrehwo kũndũ kũngĩ. Nakuo kũu akinya kũu tũkĩambĩrĩria kwĩrwo atĩ twambĩrĩrie from scratch and it's a Sunday. No mũhaka mũ-provide this, no mũhaka mwĩke ũũ. Tũgĩetera no tũkĩrwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩatũmĩtwo hetwo-rĩ, tũtikuona kĩgiria gĩa kũgiria. Tũgĩeterera tharĩ nĩithirire, no anyway tondũ ndikwenda kũheana rũgano rũu nĩ rũnene mũno, ngwendaga kuga atĩ niĩ nĩndonire ciugo iria ciandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ atĩ Ngai ndaceragĩrwo, ndahiũhaga, na okaga right on time. Na nĩokire mũthenya ũcio, tũkĩmũruta na tũgĩthiĩ mũthenya ũngĩ. Gwatuĩkĩte tũgũikara kũu just one night, the next day tuone probation officer. Monday probation officer nĩarakĩoneka, ona nĩaracokia thimũ, nĩaracokia message aca. No, after going through a lot of things na programs nyingĩ nĩtwagĩthire kũrĩa acainagĩrwo probation officer ũcio twacaragia.
na programu nyingĩ kũu New Jersey tukuo na cia gũteithia andũ arĩa maroima. Nĩ twacokire tũgĩcoka o kũrĩa twaikaraga. Rũcinĩ rũu rwa 6 in the morning, probation officer akĩhũra mĩrango kũrĩa twaikaraga agĩũka. It was something unusual for me. Borithi mokĩte 6 ona twagĩa nyai ũrĩa ũcio twakoretwo twaina mahoya-inĩ. Ĩno ngĩrora ngĩona nĩ borithi ngĩhithũka tũracaria wa Maitha. Ĩni ndĩramwĩra niĩ nĩ nyina na Maitha agĩcoka akiuma na mwarĩ wa nyina ngĩmwĩra come in. Ĩno nĩtwakĩanjirie nao. No Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku hĩndĩ ciothe na twĩragwo atĩ tũmwĩhoke. No ona kũhana ũguo Shaitani ndangĩkena nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marekĩka. Na no egũthiĩ ira nĩararehire gĩthingithania kĩnene mũno thĩinĩ wa bamĩrĩ yakwa. Ũguo ithuĩ atatũ no Ngai nĩaratuonekanĩire mũno na aroka na tũracokwo nĩ thayũ. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndokĩra kũgũrũ gwakwa gũtiramove gũkũ kwarĩ. Nĩ gũkurumaga gũtiramove nĩ ta kũ-break out. Kwanja nĩkuo kũnjũkĩririe haha. Ndokĩra ndarigwo ĩkaĩ he kĩndũ ndĩraigĩrĩire kũgũrũ gwakwa kũraunĩka or something. Ndĩ mbavu nĩguo ngĩirie gwĩciria ũhoro wa faith. Ũrĩa Ngai atwĩrĩte atĩ in order to have faith you must listen to God. Na ũrĩa Ngai aroiga in our lives. Na ũhoro ũcio nĩ ũngenirie mũno tondũ nyambĩrĩirie kwĩyũria niĩ nĩgetha ndĩte nĩkĩ ingĩka. Ndokĩra ndambĩrĩria exercise kũgũrũ gwakwa njikarĩte o hau. Ndokĩra ngĩthiĩ Ngai wona ndakuruma ya mũndũ should be shocked. I didn't do that. Ndathiĩ ndahihia maĩ. Ndasoak my feet. Hĩndĩ ĩyo njikarĩte haha no ndĩraigua ũhoro wa Ngai no ndĩreciria ũhoro ũcio. Ndagĩka ũrĩa niĩ as a human being ingĩgĩka besides believing in God. Na ngwenda kũmwĩra atĩ ona ndingĩkwĩra ona mũngĩkũgeria kũnjũria mũtanjĩra ũhoro ũcio wa kũgũrũ kũu thĩinĩ ona ndingĩhota kũmwexplain. No Ngai nĩ mwega mũno hĩndĩ ciothe. Amen. Na nĩ mwĩhokeku. Amen. In order to have faith we got to listen to God. And not only listen but obey him. Okay, go 296. Okay, 296. Na hii kono hii no turute mihothi hindi turaina rwimbo ru nigetha tutharane mathaa na thaa mbiri no twike wega koguo please arĩa me haha no mũrehe mihothi na arĩa mwĩ online no mũikie na thimũ no mũikie cash app-inĩ ndora sign EGW2 kana hihi korwo no wende na gũikia na PayPal arĩa marĩtwo nĩ muoĩ ũrĩa cikagio na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũteithia koguo reke tũigũ nĩgetha gũtharana mathaa nigetha tũtiaikarie gĩthomo mũno makĩria ũrĩa twagĩrĩirwo gũikara. Koguo 296 rwĩmbo 296 nĩ kũndongoria Mwathani Jesũ. Tũrũgame arĩa mangĩhota kũrũgama na tuinde rwĩmbo rũu nĩ kũndongoria Mwathani Jesũ. Kũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia. Nĩwandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyiita
twarana nawe Mwathani ũndongoragie na rĩmwe nĩ magerio-inĩ na rĩngĩ nĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe marĩũkaga Mwathani ũndeithagie nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie ingĩnina wĩra wa thĩ nĩngathiĩ gwake igũrũ na nĩngamũkumagia ũrĩa wanandongoria nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Okay, tuende mĩhothi na coke tũhoe nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai ũheanaga Mwathani mawĩra na ũkaheana meciria mega ona rĩrĩa rĩega Mwathani andũ aku nĩgetha mahote kwĩrutĩra mawĩra na mahote gũtherema nĩ tũrakũgoca mathaa maya ma mĩaraho. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũmenyerera ona gũtũma Mwathani tuĩke a kwendeka twĩ bũrũri ũyũ Mwathani watũrehire ona ningĩ Mwathani ũgatwenda. Mwathani nĩwe tũhotithĩtie gũtherema na njĩra yothe tũtheremete nayo, na njĩra ya ciana na njĩra ya mbeca ona njĩra indo iria Mwathani ũtũhete. Nĩwe Mwathani ũtũhotithĩtie na nĩ tũracokia ngatho tũkamenya atĩ ti uge tũkorwo naguo gũkĩra andũ arĩa angĩ, ti kĩo tũkorwo nayo gũkĩra andũ arĩa angĩ, no nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai ũrĩa ũkoragwo wĩ igũrũ ritũ Jehova. Kumagara nĩ tumagaraga na tũgakinya ona tũcokaga Mwathani na tũgakinya nĩ tondũ nĩ tũtongoragia. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũmenyagĩrĩra rũcinĩ ona mũthenya ona ũtukũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ menyagĩrĩra ciana citũ ona athuri aitũ ona arĩa Mwathani tũrigainie nao, na nĩ wega ona andũ arĩa Mwathani tũrutĩte wĩra nao Mwathani no Mwathani ũmamenyagĩrĩra ona gatagatĩ-inĩ ka mũka itũ Mwathani no ũtũmenyagĩrĩra na tũracokia ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩra macio na mabiacara macio mangĩtũhete. Tũkahoya Mwathani ũthiĩ na mbere na mũthiĩ waku ũtwarĩre ona gũtũhotithia Mwathani gũikara bũrũri ũyũ Mwathani watũrehire twĩna thayũ na andũ arĩa Mwathani twakorire ona arĩa marĩtũkoraga, nĩgetha Mwathani andũ matũra makona ti itherũ ici nĩ ndungata ciaku Ngai. Na tũkahoya Mwathani ũthiĩ na mbere na gũrathima wĩra wa moko maitũ. Indo ici Mwathani icio tũhete Mwathani twaciamũra na twacirehe moko-inĩ maku Ngai. Twakũhoya Mwathani ũciamũkĩre na ũcirathime ona icio ingĩ ciatigara Mwathani ũrocirathima na ũtuĩke Mwathani cia gũtũma cithereme onacio nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo Ngai. Nayo ndungata yaku ikũrũgama mbere yaku Ngai ũngĩmĩhũthĩra ta mũrũ waku wa wĩra, ũngĩmũtuĩka Mwathani wa kũhũthĩra kanua gake na meciria make ona meciria macio make na roho wake ũngĩmanyita mũgwate nĩgetha mangĩgwathĩkĩra nĩgetha maigue kuma kũrĩ we na ithuĩ Mwathani ciugo iria cikuma Mwathani kanua-inĩ gake
reke tucikue ta ciumĩte kũrĩ we Ngai, na reke Mwathani matũ maitũ ma ngoro mahingũke nĩgetha tũigue maũndũ marĩa mothe twĩgĩire, nĩgetha twamaigua Mwathani tũmenye na nĩgetha tũcoke gũthiaga na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire maitho-inĩ maku, na tũcoke gatha twakwambararia nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Karibu sana Pastor. Thank you. Mwathani agocwo. Nĩ ngũina rwĩmbo namba 95 rwa kĩroho. Ũrĩa wĩna matũ nĩ aigue na ngorore tũmenyo mũcukani ũgĩ wake ũciaraga gĩkuũ na ruo na kĩeha na maithori na kĩrumi na gũtwĩra ũkayaga na ũagaragia magego mũthenya na ũtukũ mwaki-inĩ wa tene na tene Shaitani nĩ akorire hawa ona Adamu akĩmera marege watho wa Jehova magĩe ũgĩ mahane Ngai mamenyage wega ona makamenya ũũru Jehova akĩmetia thingu matigirwo njaga marĩe mendaga magĩe ũgĩ Jehova akĩmaconori Kaini igongona rĩake rĩathũka Ngai akĩrega oragire mũndũ wa nyina Habili na rũhiũ nĩ ũiru wa Shaitani kĩũmbe Ngai akĩmwandĩka gĩthithi gĩake kĩrumi tondũ we nĩ mũragani macio nĩ maciaro ma ũiru ma Shaitani kĩũmbe tondũ we aciaraga mũti ona Esaũ nĩo oimire gĩthaka-inĩ ahũtiĩ mũno agĩkũranio rigithathi na irio nyinyi cia rwĩga rũmwe ndagakue hĩndĩ ĩyo onire arĩ mũũgĩ mũno wakinya hĩndĩ ya irathimo rĩrire maithori na ruo rumu ngoro thĩ ndathani na akora moigire tirimũ makũrũ maitho nĩ Musa na mũrũ wa nyina mameririo nĩ thĩ me muoyo na rĩangĩ mateta makĩũragwo 10,000 na inya cia 700 nake Musa akĩra Harũni thiĩ ũthaithe Jehũ rĩrĩa Jeriko kwaũrirwo Akani akĩgĩa na ũũgĩ wa gũkua indo iria nume ciatũmire oragwo we mwene na andũ ake ona indo cia mũciĩ wake Joshua akiuga nĩ ihũrwo na mahiga ininwo nĩ andũ othe na ciana cia mũhĩrĩga wa Jakubu ũgĩ wa andũ othe a thĩ nĩ ũrimũ mbere ya ũthiũ wa Jehova Judasi nĩ agĩire ndudu
na athĩnjĩri na Farisai na ndĩki marũa magũre Jesũ ciringi 30 oragwo Judasi akĩita mbia ikĩũra na muoyo kĩu Anania na mũtumia wake mendia gĩthaka mbia makĩrĩkanĩra maigae maendia roho wa Mwathani Petero akĩmoria nĩ harĩ kana no ici makiuga ciothe irĩ haha makĩrwo ti mũndũ mwahenia nĩ roho magĩkua magĩthikwo rũcinĩ rũmwe. Hallelujah. Thank you, God. Ngai tũrũgame tũthome kiugo kĩa Ngai. Tũgũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo rĩa Atũmwo, yes, Act. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Ĩngĩ no nginya nyambe ndĩcirie na Gĩthũngũ njoke ndĩcirie na Gĩkũyũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 4 na nĩ ngũthoma tũmĩhari tũingaingĩ. Ndinarehe mĩwani. Atũmwo 4 mũhari wa 13 na tũgũthiĩ nginya tũthome Atũmwo 5 kuma kamũhari kemwe. Ũguo nĩ ithomo rĩgũkorwo rĩrĩ iraihu hanini. Nao arĩa othe athiritũ arĩa metĩkĩtie marĩ hamwe marĩ rũmwe ngoro ona roho na gũtirĩ mũndũ wao waigaga atĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩa indo ciake nĩ gĩake wiki no indo ciao ciothe ciarĩ cia ngwatanĩro. Nao atũmwo nĩ maheanaga ũira wao na kũriũka kwa Mwathani Jesũ we mwene hinya mũnene. Nao othe magĩitĩrĩrio wega wa Ngai mũingĩ. Amu thiritũ-inĩ yao gũtiarĩ mũndũ wagĩte kĩndũ, nĩ gũkorwo arĩa othe marĩ na ithaka kana nyũmba nĩ maciendirie magĩtwara mbia ciao ciothe magĩciga thĩ kũrĩa atũmwo maikaire. Na mũndũ o mũndũ akagayagĩrwo na ũrĩa kũringana na mabataro make matariĩ na nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Jusufu ũrĩa wa atũmwo matuĩte Baranaba waciarĩirwo Kuporo. Mũndũ ũcio tondũ arĩ na gĩthaka nĩakĩendirie agĩtwara mbia iria kĩoimire agĩciga thĩ harĩa atũmwo maikaire. Mũrango wa 5. No rĩrĩ mũndũ wetagwo Anania na mũtumia wake Safira nĩendirie gĩthaka kĩrĩa arĩ nakĩo agĩtigĩria mbia imwe na iria kĩoimire agĩtwara imwe agĩciga thĩ harĩa atũmwo maikaire. Nake mũtumia agĩkorwo nĩamenyete ũhoro ũcio. Nowe Petero akĩmwĩra atĩrĩ, Anania, nĩkĩ gĩtũmĩte ngoro yaku ĩiyũrwo nĩ Shaitani nĩguo ũhenie Roho wa Mwathani na wĩtigĩrie mbia imwe cia iria gĩthaka kiumĩte? Rĩrĩa kĩraikaire oro ũguo-rĩ, githĩ gĩtirakĩrĩ o gĩaku? Ona kĩarĩkia kwendio-rĩ, githĩ mbia iria kĩroimĩte itirakĩrĩ o ciaku wĩke o ũrĩa ũngĩenda nacio? Atĩ wĩcirĩtie ũhoro ũyũ na ngoro yaku atĩa? Ti mũndũ wahenia, nĩ Ngai. Nake Anania aigua ũguo
aigua ciugo icio akĩgwa thĩ agĩkua. Nao andũ othe arĩa maiguire ũhoro ũcio makĩiyũrwo nĩ guoya mũnene. Nao anake magĩũkĩra makĩmũthaya na tama makĩmũtwara nja makĩmũthika. Na rĩrĩ, ihinda rĩa thaa ithatũ rĩathira, mũtumia wake agĩtonya ho atoĩ ũrĩa gwĩkĩtwo. Nake Petũrũ akĩmũũria atĩrĩ, ta njĩra kana ici nocio mũrendirie gĩthaka? Nake akiuga, ĩĩ nocio. Nake Petũrũ agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũrĩkanĩre inyuerĩ atĩ mũgerie Roho wa Mũtheru? One makinya marĩa arĩa marĩkia marĩa mathika mũthuriguo marĩ o hau mũromo-inĩ, nao nĩ mekumia nja o nawe. Nake mũtumia ũcio akĩgwa thĩ o kahinda o kau magũrũ-inĩ make agĩkua. Nao anake magĩkĩmenya, magĩtonya makĩmũkora akuĩte, makĩmumia na makĩmũthika hakuhĩ na mũthuriwe. Naguo ũkanitha wothe wa andũ othe arĩa maiguire maũndũ macio makĩiyũrwo nĩ guoya mũnene. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũrathima. Nĩ wega nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe. Mwathani Ngai wakwa, ndathamia kanua gakwa ũkaiyũrie. Ndagũthaitha Mwathani warĩrie andũ aku ona niĩ ũnjarĩrie, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe, kĩrĩa kĩhehenjaga rwaro rwa ihiga, kĩhehenje ngoro citũ Mwathani. Ngai witũ niĩ ndĩtũhũ wee ũtarĩ ho. Ũka Mwathani nĩgetha ũhũthĩre, ũka ũnjarĩrie Ngai wa muoyo. Na ithuĩ tũgĩcoka kwaria kiugo gĩaku Ngai, nĩ ndahoya atĩ Roho waku Mwathani nĩ ekũhehenja ngoro citũ Mwathani. Kiugo gĩaku Ngai nĩ gĩkuona gwa gũikara thĩinĩ witũ Baba. Ngai witũ nĩ tũkũigua ũrĩa ũrenda gũtwĩra, na ithuĩ nĩ tũgũgwathĩkĩra. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kei tũikare thĩ. Hallelujah. Maũndũ marĩa tũraria ũmũthĩ, kana kiugo kĩrĩa ndĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kiugo kĩrĩa kiugaga atĩ Ngai onaga ngoro nginya kũrĩa kũhitharu mũno. Ngai onaga ngoro nginya kũrĩa kũhitharu mũno, na nĩoĩ gĩtũmi gĩa maũndũ marĩa twĩkaga. Gwĩciria motive nĩ gĩtũmi. Ngai nĩoĩ gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa twĩkaga. Koguo Ngai ũcio wĩ hitho-inĩ mũno nĩwe tũraria ũhoro wake. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩrenda kwaria. Maũndũ o mũndũ nĩ ekaga maũndũ tondũ hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmeke, na andũ mekaga maũndũ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. No kĩndũ kĩmwe tũgwĩtĩkanĩria nĩ atĩrĩrĩ, o ũndũ ũrĩa wothe mũndũ ekaga agĩcaragia yanja kana moimĩrĩro marĩa mekumĩrĩrio nĩ kĩũndũ kĩu gwĩkaga. Na rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa wothe ũngĩka wĩ mwega nĩ ũgũtũma wĩgwatĩre kĩrathimo, na gĩtũmi gĩa gwĩka ũndũ ũcio no gĩtũme wĩgwatĩre kĩrathimo kana kĩrumi, maũndũ macio merĩ. Na rĩu andũ aya matũũraga Jerusalemu nĩ metigĩrĩte Ngai na nĩ mendaga gũkenia Ngai. Na mahinda marĩa mũndũ gwĩtwo Sanhedrin ageragia kwĩra atũmwo matikae kũhunjia ũhoro wa ma, o nĩ maugire matigwĩtĩkania nake, nĩ kaba mathĩkĩre Ngai handũ ha gwathĩkĩra mũndũ. Ũguo gatuonia atĩ andũ acio nĩ andũ maikarĩte marũgamĩte wega na makĩendaga kũhunjia kiugo kĩa Ngai. No rĩu gatagatĩ-inĩ ka ũhunjia-inĩ nĩ kwagĩire na mabataro o ta marĩa tũgĩaga namo mũthenya wa ũmũthĩ. Na andũ aingĩ nĩ moĩ atĩ andũ me kanitha-inĩ kwagĩa na mabataro, kũragio atĩrĩrĩ, kũragio onokorwo nĩ mũhunjia tũgwĩka atĩa, tũngĩteithia mũndũ ũyũ atĩa. Na nĩkĩo maikarire thĩ makiuga nĩ mekwenda kwaranĩria na nĩgetha mamenye ũrĩa mangĩhota gũteithania mathĩna. Na rĩu rĩ, ngwĩtĩkia ũguo nĩguo maikarĩte thĩ makiuga mũcemanio ũrĩa magĩikarire naguo ndũkĩandĩkĩtwo haha. No nĩ mathire makĩambĩrĩria kwendia indo ciao nĩgetha marehe indo icio magũrũ-inĩ ma atũmwo, na nĩgetha o mũndũ akagaĩrwo kũringana na kĩrĩa enakĩo. Ũndũ ũmwe andũ acio a Jerusalemu mamenyete
arĩa mokĩte gĩthomo kĩu mamenyete nĩ atĩ nĩ kũgimara magimarĩte kĩroho, makagimara makamenya atĩ indo cia mũhuro wa riũa nĩ cia tũhũ, makamenya atĩ indo icio korwo no mahote kwendia na ituĩke nĩ igũtũma mahunjie Jesũ, Ngai ũcio nĩ ekũmateithia. Mwathani arogocwo. Na mahinda marĩa ngwĩciragia ndeto ici kĩroko rĩ, nĩ ngwĩciragia ũhoro wa andũ aingĩ mũno arĩa makuĩte mĩaka ĩrĩ mĩthiru nĩ ũndũ wa mũrimũ ũrĩa wa mũmitũko wokire. Na mũndũ o mũndũ, ona kana mũndũ nĩ mũndũ mũtongu kana mũndũ nĩ mũndũ wĩ mbeca, nĩ ũgũkorwo andũ nĩ mathiaga ũgathiĩ ũgakora ũkarutwo nyũmba gwaku wĩcirĩtie nĩ ũgũcoka, no nyũmba ĩyo warutwo ũkerĩgia maitho maku nyũmba ĩyo hĩndĩ ĩyo, kana wĩ indo nyingĩ kana wĩ mbeca nyingĩ wĩna maũndũ manene ũgatiga makari harĩa nja ũgathiĩ ũgakinya mũrango wa thibitarĩ andũ magakugĩra ũhoro hau, wakinyio na kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩ wanyu ũgacoka gũkuona, no kwĩrwo makerwo nĩ wakuire. Na andũ aingĩ ona ihinda rĩu nĩ mũkũririkana matiathikirwo nginya nĩ andũ ao. Andũ aingĩ nginya New York maigagĩrĩrwo kĩrori, mekagĩrwo kĩrori, matangi macio makaiyũrio andũ magekĩrwo hau, magathi magathikwo, ndũĩ kũrĩa mũndũ wanyu athikĩirwo, ndũĩ kũrĩa athire, na ona ararĩ na indo nyingĩ mũno. Ũkonaga mĩsafara ĩrĩa twĩkaga tũgĩthiĩ mathiko, ngari ciumanĩte thutha, haci igoka, mahũa makarehwo, tũkerorera mũndũ. Mwaka ũcio nĩ mũkũmenya wega gũtiarĩ na kĩũndũ ta kĩu. Andũ makuaga na magathikwo na ũhoro ũcio ũgathira. Rĩu indo iria ciothe mũndũ enacio igagĩtuĩka tũhũ. Na nĩ mũkũririkana ona nginya ta Mũthamaki Makuburi akuire rĩrĩa ndagĩka ĩrĩa atwarirwo thibitarĩ, acokire gũcokio bũrũri wake ekĩimba agĩthikwo atekwĩigua. Kwoguo rĩ, andũ aya makĩgĩa na ũgĩ wa kũmenya atĩ maũndũ marĩa mothe mũndũ enamo no wĩra wa tũhũ, ona nĩ kaba gũtungata Ngai, nĩ tondũ thutha wa mũtũrĩre ũyũ nĩ kũrĩ na mũtũrĩre ũngĩ tũrĩtũra. Na kĩu nĩkĩo gĩatũmire mone atĩ indo iria menacio nĩ wĩra wa tũhũ na matikwenda indo icio ituĩke cia kũmagithania na Ngai. Thĩinĩ wa Bibilia nĩ twĩragwo ũhoro wa mũcukani ũrĩa ekaga, ũrĩa ngoma arutaga wĩra. Nĩ tondũ ngoma no ende niĩ nawe gũtwagithia ũhoro wa gũtũra he Ngai. Nĩ ũndũ nĩ aramenya atĩ nĩ mũĩ koma angĩkwĩra wĩke na hinya, atangĩgĩũka gũkwĩra no mũhaka wĩke ũũ. Ona arĩa moigaga nĩ ngoma ũratũmire njĩke, no ngoma okaga gũkũhenereria. Wahenererio nawe ũgetĩkĩra, wetĩkĩra rĩu ũgagĩka maũrĩa ngoma ĩgũkĩendaga. Thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ 2:11 rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũtikahĩtwo nĩ Shaitani one ũndũ wa gũtũhota naguo, amu maũndũ marĩa athugundaga tũtirigĩtwo nĩmo. Ngai ndarenda tũrigwo nĩ methugunda kana meka marĩa Shaitani maũndũ marĩa ekaga. Na Ngai witũ rĩrĩa atarenda ũguo nĩ tondũ twaikara twĩiguĩte, ona ngoma arehe mbara nĩ arĩtuonagĩrĩria ũrĩa tũgũthiĩ, nĩ arĩtũheaga njĩra ya rĩũrĩro, nĩ arĩtuonagia ndũkagere. Ririkanai ona Ithiraeli makĩrũa, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ erire ona akĩra Daudi atĩ rĩrĩa mũrĩigua ta nyamũ iragerera kũrĩa mĩtĩ-inĩ mulberry trees, thikũ icio ciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ rĩ, mbarĩki. Rĩrĩa mũrĩigua makinya ta kũragererwo kũrĩa nĩ mbarĩki-inĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo mũrĩmenya. Kwoguo Ngai no akũhe nginya njĩra ya kũrũa na mũrũĩre ũrĩa ũkũrũa naguo, tondũ wĩna Ngai ndũngĩhoteka. Indo iria we wĩnacio menya wega atĩ icio Ngai witũ ona korwo tondũ rĩu rĩ ũngĩkĩyũria atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ, kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Baraba rĩ, nĩwe wambire kwendia gĩthaka gĩake akĩrehe indo magũrũ-inĩ ma tũmwo. Nake Anania na Safira rĩ, ndiũĩ kĩrĩa roho ũrĩa wamaingĩrire, makĩonanaga kaũndũ gaka nĩ kega, ona ithuĩ gakuoya twendie gĩthaka gitũ na nĩgetha tũtware mbeca magũrũ-inĩ ma tũmwo. No rĩu rĩ, gĩtũmi kĩrĩa marĩ nakĩo rĩ, kiugo gĩtĩ kĩega nĩ kuonania maigua mũndũ ũgwĩtwo, na ndikĩũĩ kana mũndũ ũgwĩtwo Baranaba endia mbia ciake arehe, hihi nĩ akĩgocirwo kana agĩkenerwo kana agĩkĩrwo nĩ wega.
rĩu makĩigua atĩ ona ithuĩ no twende kũgocwo nĩũĩ andũ aingĩ kĩrĩa kĩmathumbũraga tondũ mũndũ areka ũndũ nĩgetha agocwo tondũ nĩũronire ng'ania eka ũndũ arekĩrĩrwo arerwo nĩeka wega nawe ũkamenya ũndũ ũcio nĩguo gwĩka nĩgetha nawe wĩkĩrĩrwo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga wĩke ũndũ Ngai maitho make nĩmonaga ona matũ make nĩmaiguaga ona ũtarĩ ũrera mũndũ Ngai ũcio nĩoĩ na mahinda marĩa mendirie gĩthaka no wakiona hi magĩthi kwetha ũrĩa magũrithagĩria kana ũrĩa wamendagĩria gĩthaka Ngai witũ arĩ o hau ndĩka nĩ mũririkana kaũndũ kandĩkagwo Kenya atĩrĩrĩ atĩ God is a silent listener atĩ Ngai athikagĩrĩria maũndũ marĩa na ndonekaga akoragwo ũkũrĩa athikagĩrĩria na ndonekaga nyũmba nyingĩ nĩ ciakoragwo na kanyamũ kau no we mwene nyũmba wakaigire hau nĩ ũrĩ weciria ũhoro wako ũrĩ weciria ũhoro wako rĩrĩa ũrarumana ũrĩ weciria ũhoro wako rĩrĩa ũracukana ũrĩ weciria ũhoro wako rĩrĩa ũrarĩria ciana ciaku ũru atĩ Ngai nĩ athikagĩrĩria nginya kaũndũ ka hitho Anania na Safira magĩthi kwendia gĩthaka Jehova Ngai arĩho Ngai nĩ aiguire na akĩona thogora ũgĩthogoranwo na akĩona mbeca iria manengerwo na makiuma hau na mahinda marĩa makinyire nyũmba rĩ twerwo atĩrĩrĩ atĩ ona Safira no oĩ mwathani arogocwo Safira nĩoĩ mbeca iria mendia koguo makĩrĩ hamwe tondũ nĩmũkĩoĩ nyũmba ĩkĩendio rĩ mũcainaga na mũthuri waku kana na mũtumia waku no nginya mũcaine magĩgĩũka akĩmwĩra mũndũ wakwa mbeca ici ikũingĩha na rĩu tondũ twakĩoya twanengera na kũrĩa guothe twaneana tũĩ atĩa kanitha gaka tũrathiĩ rĩ twĩnake kana nĩ karĩtharũka twarĩngĩ andũ manarora Ebeneza makoiga kanitha rĩu kahana ta karathira kanitha twatwara mbeca rĩ twatwara tũĩ atĩa nyina ngari na nokorwo nĩ karĩtharũka ningĩ tũĩ nakĩ kana Petero na atũmwo aya marenda tũmanengere mbeca macoke moimĩrie matũtige riũa-inĩ na tondũ tũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ twĩ nakĩo gaka noko kamũthithũ rĩ na mũgũnda nĩ twendia rĩ ndũreke tũgae imwe mũndũ wakwa tũgae imwe tũige matagũkĩmenya akĩriganĩrwo Ngai ũrĩa wonaga nginya hitho-inĩ nĩ aramuona ũngĩciria Ngai nĩ akuonaga hitho-inĩ arĩithaitwo na gũtingĩkorwo mehia tondũ ingĩthi gwĩka ũndũ ũmenye Ngai nĩ andorete na maitho make ũguo itangĩkĩwĩka ona andũ ũcio nĩ ndanawĩcia rĩrĩa ndĩratwara ngari-inĩ barabara-inĩ rĩrĩa mũndũ akũhĩtĩria ũkaigua mũndũ arĩkia kiugo kĩnene arumana Ngai ngĩmenya eha ngari-inĩ yakwa rĩ no njuge ũguo ndoiga rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Safira na mũndũ wake makĩriganĩrwo atĩ Ngai nĩ arona na Ngai nĩ araigua na rĩrĩa matwarire indo rĩ mũndũ gwĩtwo Anania rĩ tondũ ngwĩciria nĩwe warĩ mũcori rĩ Ngai ona ndamũheire ihinda rĩa gũ explain tondũ nĩwe warĩ mũcori na Ngai nĩ athũire mehia na tondũ kanitha nĩ hĩndĩ wakũraga rĩ Ngai nĩ amenyire atangĩambĩrĩria ũrũ rĩu kuonia andũ atĩ we nĩ Ngai ũtenda itherũ nĩ Ngai ũtendaga itherũ na mehia kanitha gwakwo igũrũ rĩa mehia na Ngai ndangĩetĩkĩrire na nĩkĩo andũ aingĩ monaga ta atuĩrĩire mũthuri itua rĩũru no amũtuĩrĩire nĩ tondũ nĩ arenda andũ mamenye kanitha ũyũ ũgwakwo igũrũ rĩa ma ndũgwakwo igũrũ rĩa maheni mũndũ ndarĩkaga ũrĩa ekwenda na ageciria Ngai ndonaga na rĩu mahinda marĩa okire agĩkĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Petero atĩrĩrĩ Anania hĩndĩ ĩrĩa gĩthaka kĩu kĩrarĩ ho rĩ githĩ gĩtirarĩ gĩaku na hĩndĩ ĩrĩa ũrendirie gĩthaka kĩu rĩ mbeca icio rĩ githĩ tũrarĩ onacio wĩke ũrĩa ũkwenda nacio nĩkĩ gĩatũma wĩcirie kũhenia Ngai kũigua kiugo kĩu tu gĩgĩtũma Anania agwe na akue na ũndũ ũcio ũranyonagia atĩrĩrĩ Ngai witũ arotũteithia na Ngai aroteithia Ngai witũ aroteithia ona hunjia atĩ ona rĩrĩa ndarakara itanaria kiugo kana itanakwĩra kiugo ngaririkana Ngai no oe kiugo kĩu neke ũguo ndĩroiga wĩna marakara Anania akĩgwa gĩkua mũtumia wake ndiũĩ atigĩtwo agĩka atĩa
tondu mathaa matatu ri ta njira atiriri acirwo ni githoma mathaa matatu ni kiekaga kasi yake hithagwo ku mathaa matatu kana ne goikara ndwekana kana korwo hiya gikarangaga nigetha matigaikare muno githomo mbeca itikae kuiywo nigetha mbe ikarangie makinya githomo githire na ihenya mainuke no ta weciria atiriri mutumia wagiuka hate ngatengerete ri tondu korwo ndacereirwo ndinama we ndangiakuire tondu niangioigire we ni arahenanirie no riu tondu ndaramenya uria guthire ri aroga akoiga gitiro ta uria merirwo na tondu ni muthuri ndakanagirwo no muhaka mukirikanire na ni ugukienda one gwa guinuka inoguo kuri Ngai arotuteithia kwaga kuhenania ati niguo tuhithirire mundu na mundu ukamwiraga ona ko ni muthuri waku anju ukamwira ni no nguthie kuga ni ukihenania tutire hamwe ni no nguthie kuga uguo wanjira uguo woiga mbeca ukihithe wiki tutire hamwe tondu korwo ni ekire uguo mutumia ucio ndangiakuire na kana na muthuri ni angietigirire no ko ni mangiahonokanirie o eri no riu ri ni undu wa gwitikia ati nigetha tondu mbeca aria magitigite ri akirwo na Petro akimuria wega muno ni hari ingi kana no ici agicokerega muno asa no icio akirwo ri murikanire na muthuri guo muhenie roho wa mwathani mau makinya maria moima guthika muthuri waku ona eno mo megukumia kugo gwa kigwa nake agikua ungiciria andu ni megwitigira na more no kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati naguo kanitha andu magitigira naguo kanitha ukiongerereka mwathani arogocwo koguo ri riria kanitha uguthira mehia na wetigire Ngai ri ni kurikikaga iundu igutuma andu metigire Ngai uyu ni kurikikaga maundu megutuma andu memenye kwina Ngai uhoyagwo na Ngai utathakaga mwathani arogocwo Ngai witu ndathakaga andu ri ni tore ndamwira atiriri gitumi kia Ngai gwika maundu maya ni Ngai ni anoraga andu na andu magatigwo moritie kiuria ni mukuririkana mahinda muthuri wetagwo Usa ria magerire ithanduku ria mathani ri onire ithanduku ria mathani ni rikugwa ageciria gateithie ateithia Ngai akimuraga na Daudi akirakara muno Daudi akiuria riu ri no ngikioya ithanduku riri angikorwo niguo Ngai weka no Ngai arakarite marakara ni undu ithanduku riu riakuwetwo uria gutagiriire mwathani arogocwo Usa tiwe wari na thina ona Usa tiwe wahitagia no Israeli mari thiini wa mehia ni tondu wa gukua ithanduku ria mathani uria ritagiriire koguo ri rekei turirire kanithari na aria ithe witu ni tondu mundu mwehia thiini wa kanitha ni gutuma we na we utari moru na we wikaga wega uthinikire ho Ngai no nginya arute andu tondu we ni Ngai utari itheru na ningi undu ungi turenda kurutwo Safira na Anania maratuonia ati Ngai endaga kuonia andu ati musara wa mehia ni gikuo koguo ri twehia tumenyage atiriri musara wa mehia ni gikuo na Ngai ndacenjagia andu no macenjie Ngai hindi wakahanaga uguo Ngai ndacenjagia standard yake no iri mwathani arotuiguira tha ene oi ni tondu riu andu mationaga Ngai agiuka kumangauraniria hekaru-ini nikio gwatwikire andu mekaga uria mekwenda akorwo ni ahunjia mekaga uria mekwenda akorwo ni acirika mekaga uria mekwenda akorwo ni atongoria kanitha mekaga uria mekwenda gutire mundu uraigua thithi ona akaigua guoya ni tondu gutire mundu uri urangauranirio kigongona-ini ri Jehova no ihinda riria rirakinya ni tondu mane mahinda ma muthia Ngai ena ruo na wira wake na Ngai ndegwitikira kigongona kihakwo giko Anania na Safira kiria giatumire magakua ni tondu mekire maundu wetagwo emotional wetagwo atia gutika na emotional kana
kiundu kiu kirario hau kirahanika hau ri ukaigua atiriri ndika ndirona mundu ungirira nginya utume ona we orire kana mundu ugakora ona ria wigua ni gutheka wako hindi andu maigite kwina roho wa gutheka mundu agatheka nginya agatuma utheke na ona nduramenya urathekio niki no riu athekire nginya nayo kambiriria gutheka noguo niguo Anania na Safira mekire ni tondu ni monire mundu gwitwo Baranaba ni arehe mbeca nao makiuga na ithe tutingihitwo ora ithe tutigotigwo na thutha ni tukurehe mbeca na niguo kwiraga andu a rucini atiriri ndika ni uri werorera TV kwanza TBN ni ndona magika uguo ndinda mirora hinda iyo makarehe mundu agoka akaheana uhoro na kuiga Ngai ni egwika tengera thimo-ini uhure namba eno urute kirio ugagetengera thimo-ini tondu ni kiundu kiu emotion kiu ugatengera kuiga atiriri ni ndirutaga $30 o mweri no ugithianga ukaigua ni wanoga tondu undu ucio ndwari thiini waku undu ucio wekire tondu ni wakora ugikwo ona ni urenda gutarwo ugikwo ni urenda kugocwo acio makigocwo koguo ugeka kiundu ukahana ta mutumia ta mwitu wako ni wakira kiu ni kirakuriria o kiria kirariria riangi nduramenya kiria kiramariria no yo kambia kurira kiria kirariria riangi na nikio tari wona nyina mobine njoe hakuo gutwetia mbeca next week turehe haha ira turutaga o mweri angĩkorwo nĩ watuire karĩko na ndwatuire koimĩte ngoro thĩinĩ mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ nĩ kũhera kũhera tondũ kaũndũ kau woigire nĩ ũrĩkaga o mweri Ngai ndangĩgũtua ndwĩhĩtie nĩ tondũ wa kwaga gũtĩĩa kĩrĩkanĩro Anania na Safira matiakuire nĩ kũgaya mbeca ona matiakuire nĩ kwendia mũgũnda kiria kiamoragire ni kuga ni mekurehe ciothe magacoka makagaya kuga ni mekurehe ciothe magacoka makagaya ona korwo Anania acirehire mbere ya Petro erumire atiriri muhunjia ndarehe na itire ho ciothe ni ndagaya imwe tondu ndironire atiri ndikuhota kuruta ciothe ndina madangi akuire no riu ri okire akihenia roho wa Ngai akiuga ciothe ire haha na riu Ngai witũ arotuteithia nigetha undu uria tuiga ni tugwika tugekaga twirutire na ngoro yothe onokio uyu ri na nikio ndaiga ati no nginya undu wothe ugite ni ugwika wirutire ona kungiura mbura kana kugia utenduru no ugwika gwira andu atiri nderanire kugura mabati maguthie gwaka kanitha twahingurite kundu gwitagwo Kanjuiri mabati maya ri twakiragwo mundu igeirie kuruta ni ndari mutheni wakwa ngoya gucia ndari mutheni gukira andu aria angi othe mbeca iria nyingi muno ingiigire ni nguruta na hindo ciari mbeca nyingi ngiwa ni nguruta 1000 irikana kaya ri 1000 kana 2 o hau we no itiakirite hau na riu tondu ndoiga uguo ri musara uria heagwo ni wa magana ona ti wa 1000 na ni ndoiga ni nguruta no ni tondu uria nyendete Ngai ri ngira mwathani riu tondu nderanira mbeca ici uhe njira ya kuhota kurihaga mbeca ici ngitua kuma riu mieri igana ona ndikanywa iria gwakwa ciana ni ndatwarite kwa mami koguo no atia gwatire na ndikanywa iria gwakwa na ndikaria nyama kindu giothe gia kurio na sebe ndikeka nginya ndihe mbeca iria na ni ndarihire mbeca icio na kwinyitia muthiori kunene muno nginya ikirika tondu mbeca icio ndarutaga na ngoro thiini wendo umite ngoro thiini wa kwenda Ngai na ngiruta na ngĩigua wega no tondu hinde uko ni ngiamerire kamwete ngiye ni mani ndoigire ni nguruta mbeca na ndaruta ni ciarika ni ndamanengera ukirwa atiriri ni ukwenda mundu gutwara mabati Kanjuiri kai gukire mundu ngirutira tondu kundu kuu ni kunene kundu kuu waigwa haria twaigagwo ni ngari wathia mathaa 7 kanga ni Kenya mathaa 7 na maguru riu ri andu othe ngwcia matara uguo kaigwa mundu gutire mundu urenda guthie oni ri ngiuga atiriri ni ngathie
riu ni hoe rutha wira-ini ni ngathie aria manyumagaririe marehire mabati makimatiga kwa mbathi macaku makihaicio mbathi ngitigwo guo ndahaica mbathi cia guthie Nyahururu nigetha injige girigiri hau ri mabati njigirwo hau njoke njethe gya gukua mabati macio kuma hau nginya haria he matũ cia guthika njuĩrĩ keinde mwĩre ngikinyia mabati macio tondu ngari anga matatũ ciathiaga muthenya rita rimwe ri ndirakinyia hwaĩ-inĩ haria ndaigirwo ndirĩ rĩigĩka na mabati maya nĩ thaitha ne njigirwo thie kuria nginye utuku kanga ndakinyaga utuku ngikinya utuku ngiwa ndingikoma itai yuthi rucio ni tukagira mabati ngioyana na yuthi rucini rungi ninge mathaa 7 tugire mabati tugire mabati tuke namo nginyaka riu ngue mamwe na ng'ong'o aria angi maigirira cianda imwana na ire tu maigirire ng'ong'o turehe mabati ne gwatuka muthenya wa keri fundi uria wari ahurire mabati tondu nderirwo kanitha-ini no nginya ngatiga mabati ni mahurirwo ngimwira ngagukiria gwaku rucio rucini thaa 11 cia kiroko tondu nginya uhurire mabati ma na nyinuke mundu ucio njigua gwake thaa 11 tigitie ndagika 15 ngigutha murango okire na nduma twathie gwaka na nduma na mweri na naku rekei ndimwire aria ithe witu mabati macio ni ndakinyithia na ni gwekirwo gwekire ni rugano rurera ndakiinukire to Ngai no ndeithirie ngiinuka na ndiagokire mathaa 7 ngiinuka tondu Ngai nionire wihokeku wakwa amen rekei ndimwire hau riria twarikirie kuhurira mabati na ni gutukire ni gwakinya thaa 7 ri riu ngituika ni nguinuka riu mumenye hangikorwo ndithie mathaa 7 ri ndiriona ngari ya kunyinukia ngiraya no nguinuka na ndirahoya Ngai a provide ngari egeginyia kuria ingiona ngari to no nginya nyinuke ngiona ngari igiuka uguo ngari ndirathie uguo ngiona igiuka uguo na ithuĩ tuthiĩte uguo ngiuga ngari githe to wathe ngari ĩrĩa ĩhũndũke na ĩngume niĩ rĩu nĩ kũhoya ndĩrahoya tondũ no nginya thiĩ na manyumagarĩtie ndiũĩ harĩa mekũnginyia na mahinda marĩa mũndũ ũcio mokire mathiaga kũgũra ng'ombe cia gũthi gũthĩnja anga makĩrwo gũtirĩ makĩgarũrũka ngĩrũgamia ngari ngĩkuo ngĩtwarwo Nairobi na ndirĩhe etagwo Jehova Ngai tondu Ngai nionire wihokeku wakwa koguo ũndũ wothe ũngĩka ũgĩkĩra Ngai rekei twĩkage tarĩ Ngai tũrekĩra onokorwo nĩ ũndũ ũrĩa mũnyinyi mũno ũreka kanitha-inĩ tiga gwĩka tondũ ũrekĩra mũhunjia ona tiga gwĩka nĩgetha andũ makuone ĩka tondũ ũrekĩra Jehova ũrĩa ũroiga thĩinĩ wa Galatia 6:7 atĩ we Ngai ndanyũrũragio atĩ kĩrĩa wahanda no kĩo kagetha Ngai ũcio ndangĩnyũrũrĩka Anania na Safira makĩriganĩrwo atĩ nĩ Ngai wonaga rũcio rwao rũgĩthererũka nĩ tondũ rũcio rwathererũka Ngai ũyũ nĩokaga na nĩoĩ kĩrĩa gakũhe rũcio nĩoĩ matukũ maku marĩa ũtarĩirwo thĩ na nĩoĩ kĩrĩa ũkarĩa rũcio nguo icio wĩnacio nĩoĩ kũrĩa ciathondekirwo no akũhe ngĩ koguo rĩ tuone Ngai wonaga rũcio rwitũ rũgĩthererũka na tũtigaga gwĩka gĩko gĩa tha nĩgetha tuonwo na nĩkĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ ona kĩrĩa guoko gwaku kuorĩo gweka ndũkareke guoko gwaku kuomotho kũmenya ũrĩa weka tia gũtinda ũkĩhunjia ũrĩa ũrekire na kĩrĩa ũraheanire reke kĩu ũraheanire gĩkorwo nĩ Ngai wona nake no egũkũrathima Mwathani arokumio rĩu rĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmĩte andũ a mecirie ũũ na ndiamenyaga kĩrĩa gĩatũmaga mecirie maũndũ maya mareka Ngai witũ ndaramona na mahinda marĩa tũngĩkorwo ithuĩ meciria maitũ nĩ matheru tũgĩka ũrĩa tũreka ona kũngĩkorwo twĩhithĩirwo Ngai witũ no arĩhithũragia hitho rĩu arĩa ithe witũ kĩrĩa ngwendaga kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ tondũ ngũkinya o harĩa ndakinya icio nĩtũkaria icio ingĩ mũthenya ũngĩ nĩ atĩ matukũ maya tũratũra nĩ matukũ ma mũico na Ngai aroiga atĩrĩrĩ maitho make nĩ marona na matũ make matirĩ njika ta rĩu rĩ ogũkorwo andũ aya tũcokete rĩ andũ marakũrigwo atĩrĩrĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa na rũcinĩ nĩguo ngwaragĩria Ngai
niguo ngumwira atiriri gutiramakania uria kuroneka kuhana ati oguo kuhana Ngai ni ahotete gutuma andu moke marugame na Ebeneza koguo ri gutire mundu ngegiria uria Ngai arenda gwika eke kwe mundu ngiuga atiri mbeca ciakwa ndikuruta tondu riu ona ndakimanengera ri kauga kanitha Ngai niwe uheani wa mbeca icio na rutaga tondu ni Ngai ukwirite urute ekaga uria ureka nyumba ya Ngai tondu ni Ngai ukwirite wike onoko ni guku riri oroka ekaga nigetha Ngai akuone tige nigetha mundu akuone tondu wona weka nigetha Ngai akuone uria ucio rathimaga hithe ni ari kurathimaga mwathani atwirire atiriri tukiambiriria mwaka ati tutiguconoka koguo ri auria kuhana ri tutiguconoka auria kuhana ri Ngai ni eguka na ndegucererwo ni Ngai utaceragirwo ni Ngai utokaga na ihenya Ngai okaga ihinda riria riagiriire no Ngai uyu ni arenda tumwihoke cuthiriria wone atiriri mahinda maria atumwo mari hau kana moigite ni marenda kuhunjia Jesu ri na andu makirehe indo ciao ri na andu aingi makihonoka ri riu andu aya mahonokire mundu gwitwo Safira na niguo gwiciragia kiroko ngori atiriri riu mbeca iria mahithite ciathire ku tondu na matiagicokire nyumba makarute mbia kuria mekuhithite umuthi ungi ngauka ri mbia iria igite bengi guthie nau na ndirera andu atiriri andu mage kuruta mbeca ni undu wa wira wa Ngai uri citigaikireo ni mutinga Kristo ni waretigwa gicihuthira tondu Jesu aga kanitha woyo ni tuguthie na hindio tutikamaka ni maria matigarite ni guthie tugathie riu koguo reke kiri ureka wike ihinda riri ugemie thombe yaku ihinda riri tondu ni uri agiriire uririkanage Ngai ni arona meciria onaga kuria kuhitharu onaga kuria utangimenya kuria we utangiona kuria andu matangimenya ni arona na wamenya ni arona ri twitigire onene wa Ngai ucio Baba ni twagucokeria ngatho mahinda maya ma miarahuko ya umuthi ni wega Ngai ni undu wa kiugo giaku Jehova mahinda maya ni twagukaira na twaguthaitha ati toguo watwariria kiugo giaku Mwathani ututeithie Ngai wa kirikaniro kwaragia uhoro wa ma maundu-ini mothe Ngai kwaragia tugwitigirite kumenyaga ni uratuona kumenyaga ni uratuigua kumenyaga gutiri undu ona umwe tungika hitho-ini we utangimenya na utarawona Mwathani Jesu ni ndarathima andu aku Mwathani Ngai wakwa ni ndahoera andu aku Jehova mundu wothe uraigua message ino ona kana mundu wothe wa Ebeneza ndaria gutiri ugatuika wa kura gutiri ukunyitwo ni saitani gutiri ngoma kuhenererio ni ngoma na nigetha mukinyie handu hakumunina Mwathani gutiri ona umwe Ngai thamaki wa muoyo ni ndakuhoya merehere ari we Jehova ni ndakuhoya ati moke hari we Baba ona moke makwiririre Ngai ni Ngai waria mari muoyo gutiri ona mwarehete kanitha yo gatuika wa kura gutiri ona mwe Ngai uria gakuona wendo waku twagikuhoya maririkane Jehova ni twakuhoya meke wega ni twakuhoya hinya waku Mwathani uria ukirete mahinya mothe Baba urugame na nyumba eno Ngai urugame na kanitha waku Baba urugame na kanitha iria ingi ciothe mahinda mama marigirio na nigetha Ngai witu ahunjia aria Ngai wakwa marahunjia nundu wa kuihurireria nda ciao aria marahunjia Ngai nigetha mekenie ario Mwathani uramaiguira tha no uramaririkania gitumi kiria giatumite omete kuria marorete kiria gitumi kiria giatumire mauga ne megugutungata tugikondo Mwathani tukamenyaga gitumi giatuike twacokia ngatho na twakurathima ni twakunenehia na twiga ni wega oritwo-ini ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia itu twahona twacokia ngatho na riu wega wa Mwathani gitu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanio ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene amen Ngai wa muoyo amurathime